Gĩcunjĩ kĩa arutani anene o ũndũ ũmwe na kĩama kĩa arutani kĩa NAT nĩ gĩũkĩrĩire kĩama kĩa arutani anene a thukuru cia mũthingi gĩa KEPSHA gũkuua amwe ao no atongoria a kĩama gĩkĩ ona thengia ya gũkorwo makinyĩte mĩaka ya kũhurũka. Mũthenya wa ũmũthĩ gĩthagathagwo nĩ kĩyumĩririe mwena wa Kĩrĩrĩcwa hĩndĩ ya mũcemanio wa kanjũ nene ya kĩama kĩu thutha wa arutani anene gũthararia mũcemanio ũcio makĩenda maabitha anene mangathũke kuuma iturwa-inĩ ciao. According to the Education Act and even the Code of Ethics for Teacher Service Commission, the moment you reach your retirement age, you have a date which you reach, you are served with a letter and you are supposed to vacate office. All teachers in Kenya are aware of that. They know that. But now we have Chairman Ndolo, who is supposed to have retired 2 years ago. Muruto wa kĩrathi gĩa gatano nĩ ũmwe wa mbeũ njĩthĩ atatũ arĩa maroragirwo nĩ borithi gĩcigo-inĩ kĩa Gatange kaunti-inĩ ya Mombatha magĩkwĩrwo gũkorwo marĩ ekinaĩ kaunti-inĩ ya Mombatha ũtukũ wa ira. Kũringana na nyina wa kamwana kamwe karĩa karoragirwo nĩwe Juma Ngao, aratumĩte mũriũ nduka-inĩ ya M-Pesa kũruta mbeca, no thutha ũcio aracoka kũmenyithio riboti yake atĩ mũriũ nĩ ararathirwo na aroragwo nĩ borithi. Mimi sikuelewa hiyo kosa, nikaona ni heri niende mbio nikaone kuna shida gani. Nilipofika hapo watu ndo wanafukuzwa wasifike hapo karibu na hao. Sijui na kazi yao wanangu ni kuuza mitumba, basi ndio kazi walionayo. Ndugamano nĩ yumĩrĩtie mwena wa Nyariberi kaunti-inĩ ya Uasin Gishu thutha wa aikari a mwena ũyũ kuga nĩ marekũa kũrĩ mũndũ kĩũmbe ũrabanga kũmahamũrithia kuma mĩgũnda-inĩ yao. Aikari aya nĩ matabanirie mũrũrũngano makionania marakara mao kumana na ikinya rĩrĩ. Kuna title deeds ambayo ni kama hizi, watu wote wako na title deeds na wako na haki wa kuishi Nyalilbe kwa sababu ni haki yao. Na tukĩhũgũkĩra kaunti-inĩ ya Murang'a, anyiti itemi a mũgũnda wa Samuru Gĩtuto nĩ morĩtie thirikari nene ihũnge mahũri arũgamĩrĩri a mũgũnda ũcio kuona nĩ mendirie ĩka 310 cia mũgũnda ũcio mategũkuruhania amemba othe mwaka-inĩ wa 2009. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wangu, Wakanyi.